The rain comes with benefits. Na kura andu makahuna. Ondu mbura koragwo ya irio. Ni terere ukamba ukahethũka. Yes. No mbura nayo ri. Au ĩrathandana ri. Kwĩ andu no mateka advantage na twanari uhoro wao. Aya moka makimenya matiraiguo. Yes. Kwaja ta rugongo ri. Aici. Rugongo opportunistic thieves. Hĩndĩ ĩrĩa mbura yaringa wegere ĩkomagia marigũ ri. No yaigwa na mĩtĩ. Yes. Nĩ mũkĩraga mũgetha ithanwa. Kumbe he mũndũ raugire agĩe homa. Amũthĩnie. No nake ecindĩre kĩ? Jackpot. Yes. Acire wakorwo gwĩ kĩndũ rĩu gĩthiaga kwĩ mbura. Ciĩte ngũkũ. Na nĩkĩo ona andũ amwe makagĩrĩra kĩaga kĩa ngũkũ nyũmba-inĩ. Nĩgetha rauga Kugakia thitima. Ngũkũ icio nĩkĩ? Tondũ ngũkũ nacio they are usually silent during the night. Ũngĩigua ciagamba gwĩke he kaũndũ. Yes. Rĩu arĩa makĩte cia mahiga rĩ, ndũiguaga ngũkũ. We ũkora o rũcinĩ nĩciĩkire atĩa? Nĩ hingũrĩre. Nĩ ihire. Yes. Igua mwaria gĩcogo nĩkĩraingĩrire. Kana nĩkĩraingĩrire kĩo ciarĩ nginya mũcũnũ. No citinauma. Na kĩaga gĩtiuma gĩkanye. Gĩtiuma gĩkanyĩre. Yes. Ũkamenya bas. Yes. Nyamũ nĩ thiu. Mwana wa ngui yanyu rĩ, nĩ ngui cia gĩcagi very intelligent. Nĩ menyaga kũhanĩkĩte kĩũndũ. Kwanja ngui hĩndĩ ya mbura mũngĩmĩhũnia wega. Nĩ he ũndũ ũkoraga gĩcagi kwĩ ng'ombe yarĩ na kamũrimũ kana mũndũ ũrathĩnjĩte kĩndũ kĩratuĩka ndagĩtarĩ nĩ arega akahĩtũkia no ĩrĩo nĩkĩ? Nĩ ngui. Yes. Mũgakĩmĩkuĩra ĩkahũra njaca gũcoke kure yerekia. Kwanja ũgĩkona ngui ĩkomete ĩroretie magũrũ mbere ũũ na maya mangĩ thutha nĩ kwĩrĩ ĩragĩrĩire kũhũcũka. Yes. Ndĩngĩigua mũkora. Mũkĩra rũcinĩ mũkĩonia cia ngũkũ rĩ mũkona ĩinamĩte. Mũrete ũi. Nĩ cia examiner cikamenya there was a haze but it has no details. It's not even aware. It's not aware. It's wondering how they know. Na ĩkamenya rĩu kuma hau. Yes. There are very high chances yayo. Yes. Gũikĩrio banga. Wega biũ. Kana kũndigazetwo. Ndũĩ nĩ irĩ thaa. Ona harĩa yarahũkagĩra rĩ, nĩ iguaga gũkũ nĩ kuma makinya ma andũ matarĩ akĩ? Matarĩ a gũkũ. Ĩka examine ĩkarigwo nĩkĩ gĩthiĩte gũkũ. Ene kuo ndiona ta meũru tondũ mũrango. Kwanja ciĩigĩrĩ nĩ ciũranagia. Tũrĩ o safe. Tomi tũrĩ o sawa. Na nĩ ũmenyaga tondũ rĩ ciaria rais nĩ kũiye rĩ hau nĩho cianjĩrĩria gũkũ. They also do match fixing. Just time of crime. Cheka match fixing. Sikamenya rĩu ũhoro ũyũ rĩ we can only cover up. So nĩ gũthire ũrĩa wekire atĩa? Nĩ gũthire ũrĩa gũthire. Yes. Reke tũigĩrĩre mũkogo magego-inĩ. Rĩu hau nĩho mwene arakaragĩra. Yes. Akamĩũmba kobo. Kana mwene rĩ akabuy the narrative. Kaigua Mamũrora nĩkĩ ngui kũgirio ũguo. Ũkauma. Ũkiuga gũtakĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo yaunjĩka
Muko wa gutire ke? Gutire kindu. Yes. Mwako mamu kirari. Mwako rago kunejieri. Uhoro ucio muko unyititha? Muka unyitithania. And just like that, the culprits go loose. Ngui icio igakorwo nĩ cieka kĩndũ gĩtagwo sanitizing. Ni mamuke. Na nikio ngui irakogaga hwai. Na ngui ici ndĩmwĩra nĩ ngui cikoragwo ci intelligent mũno. Kumbe the mongrels were asleep. Ciraria raici nĩ gĩteire. Yes. Ciramenya, let us dramatize. Nĩtũthake echoes of war. At least maigue we put up a show. A fight. Nika zimali kuine choka. Na ndamanya aici mai akana orero mekarudia. Maringite njuwe igire. Yuma toro. One ndrenda kurero haria ithire githaku hatiraura. Yerekia handu haigitwo mbao cieke atia. Ciume. Na ega kunia iguru. Gui egerekia hau. The line of defense is compromised. It's not even a line. It is not. Ega toro woke wega hatari heho. Leo guo. Moko yuere yo hau. Ega no ni muici macafi. Emure. Au. Ba. Na mugi ukira. Mukora guyo clueless. No menya ne koirwo guku no eri otoro. Ona one he a exile. Ne kura muci ucio thiko igire. Yes. Ona ya cokie mutingo gatagate ka magu. Yoke muhituki imuthime. Kana mwena uru. Kana murame party mutwe. Yona horo ucio ni aritu ha. Kahua-ine. Now they know. They are perfect actors. You know, we they have a performance contract. Na nĩ ciũĩte rain. Yes. Ciko na performance contract. O ũrĩa gũtaraiywo noguo cireka atĩa? Ciraheo irio. Tondũ kũngĩigua ngui icio itikaheo na kĩ? Useless. Useless. Kathia ka ngite. Mũtigaciheo na kĩ nĩ ndauga. Kũiyagwo ciĩ gũkũ. Cithiĩ ikahĩte mbĩa. Tengerie huko. Na nĩ ithikambe ikohia gũthĩnjwo. Tũraigua twĩ gũkũ karĩ njaũ. And they know, na nuona nginya cione ciekira ũthiũ wa tha. Cikaigua hata kama ni nyinyi. Mgedu. Ano ngui icio nĩ cia rangi ũyũ. They are all brown. They are the traditional Labrador Shepherds. Not Japan. All them all ciothe. Acimba na maimbarĩ. Na Tommy. Nĩ ihanaine ciothe. Rĩu ngui ĩrĩa nayo ĩhotaga kũgandi mũciĩ wega. Ĩtaragwo thani. Ĩyo nĩ yandĩkaga thani. Na baba Karanja ĩtagwo bingo. Ĩtaragwo thani. Rĩu yo ndonaga mbaru. Ũngĩona ngui ũrona mbaru nĩ ĩrĩga gwĩtĩkĩria mĩkora. Nĩ gũtungata ratungata kĩ? Kĩoho. Mũigo nĩ rĩtwa rĩa mũndũ. Yes. Nĩ akuma rĩrĩ. Nĩwona watiga njĩra ya gũthiĩ Rumuruti. Ũnyite ya Kĩnamba. Nĩ ndona gũndũ gwĩtagwo Gatero. Gatero nĩ ndĩkũĩ ũgĩthiĩ Kĩnamba. Yes. Kũu nĩ Laikipia ya West. Yes. Na nĩ kũndũ nakuo mbura nĩ cash crop. Kũndũ kũu nĩ yuraga. Nĩ yuraga wega. Ũgakĩmenya nĩ bũrũri wa kĩ? Wa irio. Wa irio. Kũu magetha ma mũgũnda rĩ. Ona kĩrĩa gĩkĩmera rĩ. Gĩtwarĩtwo kĩmataga kanitha-inĩ nĩ gĩteng'eragia andũ. Tondũ kũu ndũngĩtwara kabici ĩmatega. Ciĩkĩmera. Tondũ mũndũ ena eka ciake kĩ? Cigana ũna. Rĩu ciagwo nĩ gĩtonga gĩa itũũra. O ciehere kĩ? Moko-inĩ ma Simon. Yes.
leu nyanga na muiguri ni mere ya uikio ngono ni cia wangu yes no kigwa thuri maraikio ngono rugongori hono kutimaita maingi makiranaga naki na watho we thuri matari manyitwo Yusi rugongori tikwo guku ni ukunyitwo random ni undu wa kaundu kanini muno ikaundu ona kaundu hatari wigwe kwina operation iria etagwo msako wigwe mundu ahura thimu na mucie ne nyitirwo wanyitirwo ndu gutire ukunyitagwo gikatia ya irote ne idling na tautingi akiwa katore mama guo wa hau guo kiria kangemi mareti aki wanyitirwo ku ruai na we moro yindi karama kadara leu goko kunyitwo ri it is very easy to get arrested here even for no offense rugongo kunyitwo most and highly likely rugongo kunyitagwo wikite undu yes na re manyitagwo culprit number 1 ni arevi akundiri arevi mundu ruite ni ugiragwo uthitangitwo ni uria weka atia ni uria uhurite yes na rugongo ni kuri undu wa kurihia igego riu ni ukundiha andu rugongo wa thoci waku wa igego ririhagwo atia ri moe muno na ni mariigaga wabanditio hii ligonga mimi ngundi ngatua igego na ni kamburu sasa kulia wakiro muigua na mukurihana ke mukurihana uhoro ucio thire last time ngari arehagwo imiko thiekana ria bateire tukwirwo thiga mundu rihitie recently yes tukura mundu ria kurihia igego to bana cio nyitagia andu ke rugongo yes leu nyangeri na muiguri ni marakikorio ni Virgiseni makenyua ha Virginia ba ciothe cia rugongo gacikoci cia tumia kana imwendia egetanio na mwendia yes uria wendetie hau for a couple of years you see apparently it is always a culture in the bar business when you have a female waitress you attract more drinkers tondu rugongo atumia tiaige manyuaga is a very rare occurrence acio na mutumia onyuaga karevari rugongo-ini nionekaga there is a problem yes riu muno ni athuri mekatia makundaga riu maraikorirwo ha Virginia maraki harakishwo another very rural expression kuharakishwo kuharakishwo umire haria hariri isi tene people used to get arrested for urinating anywhere riu eragwo marisa twende harakisha because they would not put you in until you finish riu harakisha wonyitetwo ke wonyitetwo mucibi nyororokia nikuo kuharakishwo yes maraki harakishwo na maraikio kanyaga gake gabirithi yes ene maingirari of course matirakirio ika acio ni mbogi mariere muigo nao na nyange makinyua hamwe na matiuai na sama umwe wao atariho there is always those people who are like that maragikio Mariamu ni mari company ya drinking yes urakiwa ni moja kwa moja paka wapi giceceni marakiwa babandi simukule ile mnakula turundie watoto wetu wengi wetu sisi iko watoto kumbwa wewe mzee nyamaza na unakunywa pombe hapa masaa imepita kwani huyu masaa ni masaa muangalia manini sasa sisi tunaongea wewe pole pole unarusa mdomo sasa unajua sipokuwa ni miaka nimengua nimekula kopi wewe wewe kama makirire ketudie urana muzie aya mena uru muingi urana muzie na ndukahore karebu karebu titi mundu witha mathie matana kichagese seniri one haraihu kidogo ri dad cruiser ya borithi ri ira encounter kindu gitagwo bad roads mixed with bad weather it is not a good recipe they cannot be yes especially if the road is not very well
or has never been many roads allowed there are not very good. Yes. In good shape. Na noigo magero interior. Gari dereva yariana wagari ikakata. Na ikakata. Yes. Ori malau ati amanyiti. Musuke haraka musukume gari. Musukume gari. Mesikia nasema? Nyangeri. Na muigori. Maramanya bas. It's time for karma. Our comeback has come. Nyamune yako ama. Yes. Na yeye jera ndoro-ini. Maramenya pande ya chume sema anje. Sija kusikia umesema. Tusukume. Ngari. Itupeleke ndani. Ndaigua nawe. Ucio ni nyange. Muigo na kerauga kabisa. Nimeigo. Twemoko-ini ma thirikari ni iratutindika. Simunasemanga serikali iko mkono mrefu. Tumieni hiyo mkono. Musatu tunajua ni askari anakuambia sasa hiyo haijalishi. Gari ni yetu ama ni yenyu. Ni nyinyi munjue vile tutafika huko. Nyinyi mkiwa na huyo inspector kwa hapo mbele, mshuke, msukume gari ile mumeandikio. Sisi tutakaa hapa kama wafungwa walio na haki zao. Inspector wana ruwa ya hali. Anwele ni ma-insight ya age mga tutirauma. Tutigo tite kila thirikari maundu mayo. Ona onde tutindikire maitu. Thirikari turugamirie maitu tumitindikire mayo. Never ever. Ni mwivange uguo muriana. Mumenye no kunyita rwere ruriku. Ithuĩ no mwago tukuigua gicuga. Mucogie ngari. Mucogie na muno mwena uria muritu ni umunyitire athuri aya. Ithuĩ turamwĩkĩrĩra ũritũ wĩkinyire. Ithuĩ rĩu mũgatwĩra tũcũge ũguo. Inspector on hahari. Anarchy will not work. Let us employ diplomacy. Yes. Lakini wasesi mnajua hii gari ni yenyu. Si hii gari imepenunua na pesa ya wananchi. Ni ya polisi. Mjue hapa mahali tuko hata wanyama wakitokea tutashambuliwa wote. Muko na bunduki. Sasa mchuge mshikilie. Ala mwigu warau athiriri. Kuja, inspector kuja. Kalimbia. Tuiguane kitu moja. Tukishuka hii gari. Hiyo itakuwa inaandikanio umetuachilia. Tuabe tuiguane. Na tukisukuma sitaki mpolisi nyuma yangu. Ni muondoke mwende mbele. Tutindeke. Ekiumera. Na sisi tumere. Inspector on hahari. We are too deep in the mud. In the mud. This is the only offer available. Amena aya. Sasa mshuke basi mshikilie. Maragia na girimiti. Yes. No. Kwanza ambia wapande yako tubaki na ndele. Thirikari irathie mbere. Marona riu haha ri ona nimekura. Nimekurara. Marathie mbere makinya ta igana. Amu iguri. Marauma. Tio kinyita ngari. Iragio mbaru. Irathie twende. Ha hi. Ha hi hep. Ha hi hep. Haria irarangeire handu homu. Marajia gweka atia. Kuyohora. Gwithara. Muigo aragio ki. Aragio moko. A chief insider. Yes. Ruwe age memutu toro matironwo ri. Maruga
Mũigo. Orai thirikari nĩ ya maheni. Tũtirahenagio nĩ anake. Sasa mnaniuliza nini na nimemsukumia gari? Niwatoe kwa Chinda mnirudishe kwa Chinda. Na tuliongea. Mũigo. Ũkoroga magurekererio na tharuti kana. Ukwenda gũcokerio ngatho. Maũkiuga ta matigo. Kota moe. Makiari tukiaririe wega. Nĩtwarĩkanĩra twacuka. Nĩtwaneo wĩyathi. Tuohorwo. Gũtuĩkire rĩrĩa twĩkinya thĩ. Tũrĩina tũrĩ oho. Tũrĩ ohore. Na niĩ ndametĩkia tondũ nĩmakiugire kiugo kĩao. Waria kĩoyaga. Kosa kĩringa kĩama Mũrungu mwega nyamũ ĩkũ Amerika. Ouwe ũkwamĩte. Mũigo noyo ũrarũgamire kĩ? Mbaũ-inĩ. Angĩ nĩ maretharire. Maramenyire yahutia handũ homũ. Ĩgĩtiga gũthiriva ũũ. Nĩ maramakĩte mũndũ kamũthitũ karĩa weka atĩa? Akũingĩra. Na nĩ marabangĩte nginya mũndũ ũgũthiĩ njĩra ciake. Borithi thirigo ikũhĩta kĩ? Mũigo rĩ. Aikara hau. Sasa si unaona hata hao wametoroka. Sijui kwa nini wanadautigi nyinyi sana. Ya raga. Sasa kwani mnafiduka? Sasa Sasa nini? si tulikubaliana. Tulikubaliana nani wengi huko? Mũigo areciirĩtie nĩ maiguana gentleman's agreement. Yes, narona yale ni mali ya tathuri. Si tumesira kama adhuri. Kĩbake. Uthiro faili na araino kanoti muke. Ndukana iguithania na muthigari. Gutire biacara tungihura na mbiraro ni. Ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ? Human relations. Yes. Nĩyo HR. Neo HR. You cannot detach that from a touch of psychology. No mako mathomete psychology. So HR is basically a lot of the human factor and the psychological factor. Nĩ kũrĩ mũthomi mũgĩ ũmwe wa njata wa gatene wĩtagwo Abraham Maslow. Nĩ akamire na kĩndũ gĩtagwo the motivation theory. Yes. Motivation theory rĩ nĩ kũrĩ research iria kĩmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ aruti a wĩra mabatie gwĩkwo kana gwĩkĩrwo matuĩke more productive. Yes. Nĩyo ĩtagwo the motivation theory. Yes. Gũkũ ti andũ aingĩ mamĩhũthagĩra kũmotivate aruti a wĩra. This side of Sahara, yes, you have to motivate yourself. Yes. Otherwise, yes. No, they are large institutions. Iria cihũthagĩra the Abraham Maslow's hierarchy of needs. It's at the UN. Ndũmandĩkĩtwo makambuni manene rĩu ta Safaricom. Yes. EABL. Yes. Gũkũ. Wakajo. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Wakajo.
Motivation theory rĩ nĩ kĩrĩa gĩbataraga rĩu you know mũno nĩ remuneration mũcara empathy gũkorwo maũndũ marĩa aruti wĩra marahĩtũkĩra we wĩta mũnene wao kana mwene kambuni rĩ nĩ ũrameciria no kamatangĩkĩra ta rĩu he HR wakwa gũkũ wĩtagwo na Beliraki ona ũngĩagire baby shower nĩoka ĩrĩokaga na tũtirakiuga wĩkuo ndokaga tondũ nĩ mũndũrũme ni mũtume nĩ athire Tio Giuma Germany rĩ nĩ mabũrũri ma metagwo first world rĩ nĩ metĩkĩragia in the line of motivation na kũiga aruti a wĩra na thayũ wa gũkorwo magĩtindĩka kũmaiga wega mahote kũruta wĩra makorwo me very productive very creative ta rĩu China rĩ nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo rũtha ũhoyaga rĩrĩa ũraigua ta ngoro yaku ĩritũhĩte ũngĩigua ngoro ĩ nyinamu nĩwĩra mũnene ũmũthĩ mudi wakwa wĩ thĩ gauge ya mudi ĩ thĩ ũkaheo sad leave okay, no, you can rest for today. It's okay. You can take a day off and hope your mood becomes better tomorrow. Yes. Okay, I'm facing an episode. I need 5 days to deal with it. Yes. No, those you know, China. China marutagĩra wĩra China gũkũ. Ni China kwenyewe. Na wa China wenyewe. Ukauga niĩ mũthĩ ndaigua ngoro yakwa ĩna mĩtĩ. Ndaigua ndĩ mũrakaru ũguo. Njucĩkĩte meciria. Ndĩrageria gwĩciria. Meciria magatuĩka maĩ. Ũkĩrwo icoki. Take the day off. Yes. Maũndũ ta mau gũkũ ũngĩhingũra gatirisha kau. Mundu aikura nĩ mũthũku mudi na arathũkĩra mudi na arokwa kĩgetha ngano mũndũ ena irekia ngare thĩinĩ mũndũ araumĩria ikondo no ugire mudi wĩ thĩ mũnene please atĩ araigua mudi wano ngoro yakwa yunjugĩkĩte mũnene nginya ndĩrona ũndũ ngaira ngoro ndĩrona marundurundu ũkĩrwo cia nĩ sawa kata oya rũtha agatinda rendigo kana araburũka ikondo na gũkũ kandara kaigua katero icoki gũkũ nĩ tũrĩ ũhoro ũcio wakorwo ndaigua ngoro ĩ nyinamu mansemo nĩ ekũruta we horera ngoro ĩkĩ atĩa ngoro yagĩre agatinda aromasi ngoro yathera no ũcoke ũke gũkũ ngoro ona tũngĩciakaga mbiro gũkũ we can abuse it mũndũ ahũre atĩ ndama mũnene witũ wait please ũmũthĩ ndikwata gwĩkĩra screen kĩũndũ o ũguo ndeciria ndaigua ngoro yakwa yaunjugĩka ndeyaga steam yakwa ciacemania na kwĩyaga nginya ndĩrakira ũguo ngaigua kũrĩra woiyeia wakwa ndama mũnene wakwa please nĩ ũkũnjohera ũmũthĩ ũkĩrwo rĩu nĩ sawa Kadeo. We will abuse that privilege. We will be sad for many, many days. No, not in a mere goro. Singetora nyinamu. Ona kugena site page ya itobisi ya kuina mia goro. Goro hingetora South Africa. No, you cannot open that window here. Yes. Kuna tuko abuse maudu na ko overdo. Exactly. But that is motivation of the worker. Na gwĩcia andũ acio China nao ri nĩ etigĩri Ngai rĩu matiena naia nĩ makĩhonokire kũu othe gũkũ no igue the entire staff is solemn. Kwaja ta muthenya ũrĩa. Yes. Either we are going into a long weekend or we are from a long weekend. No, we would be very sad. We would register sadness. Taira andũ aingĩ nĩ mangĩrathũkirie ngoro. And train our voices to sound, oh yeah.
Oh, Corey. You're sadness, Yakuaha. Find your happiness. Motivate yourself. Motivate yourself, please. Motivation theory here. Walk about to work your neck in the market. In Germany, case in point. Ina mafururi omo ma first world especially Germany ni metekiragia mundu muruti wa wira ungiigwa concentration span ciaku ni irathii kanyiho guo ni wetekiragio uthe fia ici inya wi wira-ini johi inya yes wi wira-ini munene ni okaga kwira atiriri gathaia oi nikio kiario wira niki jeteire wira oguo ai aigua mutu wakwa uri tuhite o uguo wex oria kata kudorira oi wiri we girini mwere pisira kaberio ugacagamuka wekira ngirathi weru kuo meri ugacoka rai kwando mangitura maria ri ukorio kone waini ukirwo what wine would you know there was on a bell kana ureherwo fothi kana makasi ni mana kauga makasi ni mega ni gucoka rai-ini kirwo gutha cubani na kugucoka ini wiro tuke productive hida nuthu mirenge na nuthu yes neke gatonye tengereria gatonye double gatheti icio he andu itarakinya double iti kamo black bishop tigana ke biu tigana ucio kwa sawa cio cinaga throughout kana mutwarire kahua yes akiru niki wakiru banake mutheka exo double iti igere inya hinguke hakiri acine kwando mangitura njohi-ini Chef Gathemba riu ni kisha imuguthehia ici nyaudu mwambure nyaudu terera na njogu Kithi ya mburu muthi ndararikira othe me white cup wina acine ndakwira guku ngihingura gatirica kau hani kambuni engiamba hario ni mbiru ya bombe ungeka wa praise ya kirio nyue okay wa bodo ngirire gai ya gai de muire gai magigira guku tagikonyora gai agere kuo guku gwakayo yes alafu marawire migunda iku ekere babogo nekuo ngai ni mani ni malidi mena mieru kuo haya eno mena migi ke makora ina hau makoragwo okay igura gathice gase mundu no ahindage ina wira-ini okay igua ni kurerikana gukorwo kuiyitwo milioni 400 mbeca cia thirikari ukaigua heana opinion na andu ani macoire muno maaikia rere mabora bururi wothe wothe ki riu kuri ayo ungigua yes sir Epiduria Maniu ai ogo diko da kai ticha kau kai guru auga ni Germany uthagena ida that it is allowed huku thina ri ni na mbeo ikurugamira ha inya
Ogu akira nyimbo inya tuhinde rungiro. Rumwe tu. But ni ara hero contract. Ugitaka ba tu na gateni ha. Nyamwiri ithu tutigacoka turengwo mbia ini. Nitukarengwo bote nĩkĩbeta ũrĩa bote. Moria ndĩkĩgũrĩ. Nĩrakĩenda cio tukũ. Thiĩ itoro. Oh, sorry, nĩ cia mũthenya. Nĩ itu, sorry, nĩ itu. Oya kũngĩ ũngĩigua. Inua yose alafu weke chini. Inu. Adi ndo mwaka bado kiua rai. Rai. No gadaisia. Kanyoga mayo. Uko tutika iguru. Kuna kiatigo o slogan hiyo ile mwa ile ya tena ya baada ya kazi. Kwa sababu tutaikunywa badala ya kazi. Ekana isalavi. Kaze banire sai. Reide sai. Sigara na Masai mau. Ya Masai meke banyu ya dusia. Makiri ni akini. Makiri. Oh no akiri. One buru masua. Sai comida foto. Wonko sa. Refuse. Gay. Hello. This work we are carrying. We are Africans, and Africa is our business. Fast one. What you gonna say? Ginyabu, geno madia. Mr. Speaker, just sing the animal. Yeah, Pudra, or I go out Mara Guri Maya. Okay.